Theophilus TV, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oh, Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, Baba, pokea sifa.
pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, Pokea sifa. Baba, Pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. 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 Baba, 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 pokea sifa. Mungu, Baba, Baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. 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 hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu Jehova, tunakuinua Bwana. Hakuna kama wewe mwenye uwezo Bwana, Baba yangu, uinuli uhimidiwe Jehova nisi. usiwe baba yangu, Hakuna kama wewe Bwana, kuna Mungu pokea sifa, umetukuka. tasifa Jehova. Baba, Baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Pokea sifa baba yangu. Baba, Baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Jesus. Asante Yesu. Pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Yes, Lord. Father. We adore you, Jesus. Yes, Lord. Ngai waku nitũcokia ngatho na nĩtũgũtĩĩa na nĩtũgũthathaiya mũno. Twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wendo waku Ngai. O mũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũcio waku. Nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩkĩo ndakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wendo waku Ngai. Ndarika Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Ndahoya presence ya Ngai ĩtwarane hamwe na ithuĩ. Ngĩhoya kũrekerio mehia na mawaganu maitũ Ngai wakwa. O mũthingu twahoya gũtherio nĩwe Mwathani, na nĩgetha igongona rĩrĩ Ngai wakwa rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko ũrĩa ũngĩenda Ngai. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia na nĩndakũnenehia. Nĩ thengiũ Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa mangĩ tũgũthathaiya na tũkwambararia gũkũ ndini ndiku. Ngai wakwa ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndagũtĩĩa mũno ngĩgũthathaiya na ngĩkwambararia. Ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. Ngai kĩhumo gĩakwa, Ngai hinya witũ, Ngai thayũ wakwa, Ngai ũrĩa ũtũmĩte mũthenya ũyũ ũkinyanĩre Ngai wakwa. Nĩ ngatho, nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai. O mũthingu ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ndungata yaku ĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndetia Roho waku Mũtheru ũkorwo hamwe nake,
ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe Ngai ithe, Ngai mũrũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kiugo gĩaku gĩũka kũrĩ andũ aku gĩtuĩke kĩguni, nakĩo Ngai wakwa kĩhutie ngoro ũrĩa harĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha tu reke gĩtuĩke kĩguni maitho-inĩ ma andũ aku Ngai, na reke kĩnyotore ngoro iria inyotoretwo hwaĩ-inĩ ũyũ Ngai. Ao mũthingu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩkĩo ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Amen, amen. Baba pokea sifa. Thengio muno mũrori wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngetwo Evangelist George wa Kĩnanda. Ndĩna thayũ wa Jesũ na ndĩ mũhonoku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩanjĩkĩte wega akanjiguĩrĩra tha, akandua mwana wake. Na nĩngaigua gũthingata njĩra ya muoyo na ya kũmũkenia ũthingu na ũtheru mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩgetha ndĩmũgocithie tondũ nĩ njũĩ mwĩrĩ ũkoragwo na meciria marĩa mendaga ngoro ĩrĩa Ngai atũheire tũtikanone muoyo. Nĩ ũndũ ũcio no thingatĩte ũhonokio, ngĩhoya Ngai andeithie nĩgetha hote gũtooria rũgendo-inĩ rũrũ rwa twĩ thĩ ĩno. Ũguo mũrori wa Theophilus TV ndagũkaribisha thĩinĩ wa ndini ndĩkũ cia gũthathaiya Ngai, na nĩgetha tũtuĩke wa kũmbarari Ngai witũ. No nĩ tũgũgĩthoma kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ kiugo wanathoma wanaigua, o ta ũrĩa ngwĩraga kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga o mũthenya. Nĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:7, na nĩ njũĩ ngiuga ũguo no amenya ũrĩa kiugĩte, no nĩ ngũgĩthoma na nĩgetha tũigue Ngai ũrĩa enda gũtũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hoyai na nĩ mũkũheo, cariai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mwathani agocwo. Nĩ kiugo wanaigua kana wanathoma, rĩngĩ wanakĩigua wanathoma hau ũguo no gathiĩ ũhatũkĩte, no ndĩaigua Ngai akĩndeithia na verse ũguo yugĩte. Andũ aingĩ mũno manahoya, no rĩrĩa rĩothe wahoya nĩ ũranindi kĩndũ gĩtagwo faith, gwĩtĩkia na gweterera Ngai. Rĩrĩa rĩothe wahoya Ngai no mũhaka weterere. Thĩna ũngĩ ũkoraga kana ũtũmaga andũ a Ngai maremwo Ngai age kũmarathima, nĩ wahoya ũkaga gweterera. Rĩu rĩrĩa wanathi kĩrĩma-inĩ kana wĩ mahoya-inĩ ũkera Ngai ndirikana mwaka ũyũ, rĩngĩ mwaka ũgathira Ngai atarĩ akũhingĩria, no Ngai auga ũhoe na ũcoke weterere. Haya, wathoma hau hangĩ kauga cariai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Gũcaria nĩ kũmatha Ngai. Rĩrĩa ũgũcaria nĩ rĩrĩa ũkwĩra Ngai maũndũ mau mothe ũragerera, maũndũ mau mothe ũtũrĩte ũhoete Ngai waku, ũgacaria na Ngai nake nĩ aiguaga. Nĩ kũrĩ maũndũ meho kana ũkoraga mũtũrĩre-inĩ waku hoete Ngai magaikara magekururia mũno, kana hũthĩre ngerekano ta kanyamũ karĩa getagwo snail kana getagwo ndinoho. Ndinoho ũrĩa wanona ndinoho ũrĩa ĩthiaga nĩ ĩkururagia mũno. Agĩũka mũtũrĩre-inĩ waku kũrĩ maũndũ manekururia mũno. Ngũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩambararia Ngai witũ, we maũndũ marĩa makuona mekururĩtie mũno, wonaga biũ nĩ ndanahoya ndaneterera Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa verse atĩ hoyai nĩ mũkũheo, cariai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ũguo rĩrĩa ũracaria, agĩũka rĩngĩ wanacaria ũndũ Ngai akũhotanĩre mũtũrĩre-inĩ waku, famĩlĩ-inĩ yaku, kwĩ mwanake Ngai ũkahoya Ngai akũhotanĩre, no ngwenda gũkũmĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na verse ĩyo yugaga atĩ hoyai na nĩ mũkũheo, tondũ rĩrĩa rĩothe wekĩra trust yaku kwĩ Ngai, rĩrĩa rĩothe wamwĩhoka, rĩrĩa rĩothe wacaria, gũcaria nĩ kũmatha Ngai no thingu no theru. Ndũngĩeterera Ngai wĩ hau no korwo rĩngĩ maũndũ wĩkaga ũcoke expect Ngai nĩ egũkũhingĩria. Agĩũka kũrĩ maũndũ mangĩtũma irathimo ciaku cikaikare. Ngerekano nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli rĩrĩa merĩirwo bũrũri ũrĩa megũthiĩ, marĩ mathiĩ na thikũ nini bũrũri ũcio merĩirwo, no nĩ ũndũ wa mehia mao mathire na thikũ 40, mĩaka 40 bũrũri ũcio merĩirwo Canaan, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mehia mao. Ũgĩũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩ maũndũ magiragĩrĩria mũtũrĩre waku, maũndũ maku mahinge, ta rĩngĩ wanacaria no he maũndũ we thĩinĩ waku magiragia Ngai ahiũhahiũhie irathimo ciaku. Ana he mũini wa rwĩmbo oinĩte akauga hiũhahiũhie irathimo ciakwa, tondũ gweterera nĩ etereire Ngai o akirĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime amwĩke wega.
uthi na mbere na kwihoka Ngai riria riothe wahoya no muhaka ukorwo na kindu gitagwo faith. Faith ni witikio, ukorwo na witikio muingi biu thiini waku riria weterere o wetereire Ngai waku utekugia na doubt, tondu kindu kigiragia Ngai ahingie ni kindu gitagwo doubt. Ni undu ucio Ngai omwe mwike wega tugithi na mbere kwambararia Ngai witu ni njui Ngai ni egwika maundu na ahota kuhiuhiuhia maundu maku riria ukwira Ngai akuheri kire giothe kingigiria ahiuhie irathimo ciaku muturire-ini waku. Ngai amwike wega. Ngai ni twagukumia thengio ni hinya waku hwaini wa umuthi twakwambararia Ngai mwega. Thengio Mwathani Baba ni undu wa kiugo kiu watwareri hwaini wa umuthi. Ni kuri andu ingi Mwathani maundu mao mekururitie muno miturire-ini yao, mangi Jehova Ngai mana hoya Ngai metereire Ngai, mangi Mwathani Jehova angi ni mariganirwo Ngai witu, no Mwathani Jehova atwira tuhoe Mwathani na ni ugutuhe Ngai, turingaringe na ni ugutuhingurira Mwathani Jehova Ngai. Ni kuri andu meririirie Mwathani umahe irathimo Ngai, kuri na andu metereire Jehova Ngai licha uko ni umambararite na ukamarathima na indo cia thino Ngai. Ni kuri andu maturite metereire umahingirie Jehova Ngai. Ni kuri Mwathani uturite hoire aciari ake mahone Ngai. Ni kuri Mwathani uturite hoete Mwathani Jehova maundu macenjie kwao. Ni kuri Mwathani Jehova Ngai mathomo make Mwathani aturite na maratathi Jehova eririirie Ngai wa matini muhingurire mirango. Tohoya Mwathani Jehova hwaini wa umuthi Ngai umuhingirie to ni wiguaga muthamaki mwega. Githe tuwe wanaria na ni wohingagia muthamaki mwega. Ni twini uhotaga na guti undu wana kurema Ngai wa matwini. Hwaini wa umuthi ni twetikia kiugo giaku, twetikia wewe Ngai uhingagia, ni twetikia wewe Ngai ukinyanagiria muthamaki mwega Ngai. Jehova tohoya Mwathani Ngai tugigukumia na tukwambarari thiini wa tabarire ino Ngai andia-ini ndiku. Tohoya tukuone muthamaki mwega Jehova Ngai. Reke ngoro ici kuone Mwathani Jehova Ngai, reke Mwathani makuone gutuhetukira muthamaki mwega Ngai. Reke ithu twogona we wonekane thiini witu Jehova Ngai. Tohoya muraika waku Mwathani wa worship muthamaki mwega. Tohoya muraika waku wa guthathaia Mwathani Jehova Ngai, ona mathaitha na Mwathani tungihoya Mwathani Jehova Ngai. Thengio ni hinya waku Ngai, pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Nihotaga Mwathani nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Nijui nihotaga Mwathani nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Nijui nihotaga mwere Baba nihotaga Mwathani nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Nijui nihotaga iwe nihotaga Mwathani nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Nikiona kwihoka Ngai wakwa we nihotaga Mwathani nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Weterera kiugo giaku Baba we nihotaga nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Wehoka kiugo giaku Ngai we uhingie. Nihotaga Mwathani nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Oyo kinyete mwisho Ngai nihotaga gucenjia maundu we nihotaga Mwathani nihotaga
gutire undu ona umwe wanakurema ukwihoka muthamaki we uria uga ni uhingagia Ngai we ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu ona umwe wanakurema ira Ngai waku wi haria uri ni ahotaga ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu ona umwe wanakurema nikio twikira mwihoko witu hari we Baba ni uhotaga Baba we ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu ona umwe wanakurema maya ndurite njetereire Ngai wakwa we ni uhotaga nindakwihoka muthamaki wetu ni uhotaga Mwathani ni uhotaga na gutire undu ona umwe wanakurema nikio twihoka we Mwathani ona maundu maritu tukwihoka we Ngai witu ni uhotaga wire Mwathani ni uhotaga wire tu na gutire undu ona umwe wanakurema Ngai watwarĩri hwainĩ wa ũmũthĩ gwĩtũkĩra kiugo gĩaku Ngai atĩ tũhoe Ngai wa matu-inĩ na nĩ ũgũtũigua tũcarie na nĩ tũkuona mũthamaki nĩ ũhotaga na ndũrĩ waremwo Ngai nĩguo Baba nĩguo Baba Utũũro muoyo ndũrĩ waremwo na rĩ nĩguo Jehova Ngai Ngai mwene riri Ngai mwene thayũ nĩguo Baba Jehova gatũrũme karĩ riri ndũrĩ waremwo na rĩ Ngai nĩguo waku Baba ndũrĩ wanyihanyihĩrwo mũtũũro muoyo nĩguo Ngai witũ Ngai nĩ ũhotaga Ngai wako nĩ ũhotaga Baba Mwana nĩ ũtũhotanĩire hwaĩ-inĩ ũyũ nĩguo Ngai witũ nĩma Ngai nĩ ũhotaga Jehova nĩguo Baba nĩma gatũrũme karĩ riri nĩ ũhotaga Ngai mwene tha nĩma nĩ ũhotaga Jehova mũtũũro muoyo Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũhoti waku ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova nĩma Ngai nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai ndagũthathaiya ndakwambararia nĩ ũhoti waku ndagũtũgĩria ndakũrorahia nĩ tha ciaku Ngai nĩma nĩ ũhotaga nĩndagũtĩĩa tu nĩguo Baba nĩma nĩ ũhotaga nĩndakwambararia tu mũhoti ũhotaga Baba Jehova mũthamaki wa Zayuni Ngai wakwa Ngai hinya wakwa nĩndagũtĩĩa tu nĩma nĩ ũhotaga Jehova gũkorwo haha nĩ ũhoti waku Ngai kũrũgama haha nĩ hinya waku Jehova mũtũũro muoyo Ngai wakwa nĩma nĩ ũhotaga gũtwĩhokera rĩera rĩrĩ Ngai nĩma Jehova nĩ ũhotaga wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩma Jehova nĩ ũhotaga wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu na ũtheru nĩma Jehova nĩ ũhotaga Ngai wĩogirĩtie mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo itanda-inĩ mathibitarĩ-inĩ
Weogiretie muthenya wa umuthi tutaranĩrio naku Jehova. Weogiretie muthenya wa umuthi tutaranĩrio na reganu. Weogiretie muthenya wa umuthi tukorwo twĩmehia-inĩ Ngai. Weohĩkĩte makinya maitũ ũkamarehe kĩgongona-inĩ. Nĩma nĩũhotaga Jehova. We tũrahunjia kiugo gĩaku mũthenya ũyũ nĩ ũhotani waku. We tũraria hinya waku nĩ ũhotani waku Ngai. We tũrauga wĩ mũtugi na wĩ mũtheru nĩ ũndũ wa hinya waku Jehova. We tũrakũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoti waku Ngai. Nĩma nĩ ũhotaga Ngai. Nĩ ũhotaga wanatũhotanĩra. Nĩũhotaga nĩ tondũ nĩwanarũgama ithenya-inĩ tũkĩrĩirwo nĩ thũ citũ. Ngai waku tũteng'eretio nĩ mathĩna wanatũhotanĩra. Tũteng'eretio nĩ ndwari citarĩ na ciĩkĩriga wanatũhotanĩra. Tũteng'eretio nĩ mĩrigo ya mathirĩ wanatũhotanĩra mũtũũra muoyo. Tũteng'eretio nĩ ciĩko cia waganu wanatũrũĩrĩra Ngai. Wanatũkũũra wĩhia-inĩ Jehova. Wanarũgama ithenya-inĩ rĩrĩa Filisti matumĩte thutha Ngai wakwa. Rĩrĩa meciragia nĩ mũico witũ wanehanda Ngai. Rĩrĩa Farao atũmĩte mbũtũ ciake cia ita wanaciaraganĩria njĩra Jehova. Nĩndagũtĩĩa nĩndakũmbararia tu. Nĩndakũrĩrĩria tu Ngai. Manatũma mĩrimũ wanareka tũmĩkĩre Jehova. Manatũma Jehova ndwari cinakĩria Ngai. Na wanarũgama ithenya-inĩ mũtũũra muoyo. Ngai wakwa Jehova nĩndagũtĩĩa. Manona mũthiro witũ, wanona kĩambĩrĩrio gitũ. Wanona kũhuka gwitũ, wanatũribariba ũgatũcokia rĩngĩ. Manona tũkĩhũragana Ngai wakwa. Manatũhumbaga kuoga gĩconoko wanatwahũra Ngai. Jehova mũtũũra muoyo. Wanathinĩkania wĩra waku, wanareka magĩrwo kĩene Jehova. Ngai mwene hinya. Wananyarara wĩra waku, wanaũteithia Jehova. Wanathinĩkania ndungata ciaku, wanacihanda o mũthingu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, haleluya, wewe ni
kufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni kanisa lako linakufahamu, limasheka yewe kuwa wewe ni Mungu. Haleluya, usiyeshindwa. Kanisa lako Baba linakufahamu kuwa wewe ni Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo ni wewe. Mungu wa uwezo Bwana, Mungu mwenye nguvu ni wewe. Mungu anayetenda kwa wakati, Mungu anayetimiza maono. Usiyeshindwa ni wewe Bwana. Tunatangazia shetani na roho zote ameletea watu wa Mungu, roho zote za dile, roho zote za kujikokota, roho zote za kuzuia ubarikiwe. Mataifa yote yanakufahamu Baba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hakuna ngumu mbele zako. Sisi tunatambua Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Tunakutambua Bwana, ukuu wako na uaminifu wako ni wa milele Bwana. Ndani ya hiki kipindi cha kukuabudu Mungu wetu, tunatambua ya kwamba unaweza ukatenda zaidi na zaidi. Jehova Jesus, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni kinywa chako mahali ulipomwambia asiyeshindwa. Asiyeshindwa ni wewe, mwambie asiyeshindwa. Pia waiba chini. Usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa tu ni wewe Bwana, usiyeshindwa Bwana. Wewe ni Mungu mkuu sana, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa Jehova Adonai. Tunakuinua jioni ya leo, tunakuinua. Mwambie Mungu anaweza mambo unaopitia jioni ya leo. Ndani ya uwepo wa Bwana mwambie anaweza, anaweza mambo yote. Yeye ni mkuu sana, anaweza kukutendea, anaweza kuharakisha baraka yako, anaweza kutimiza kwa wakati. Ni Mungu mwaminifu. Riba sheka ya ndorobo yange, ribo sheka ya nderobo kayano, ribo bobo sheka ya
Unatimiza Bwana, unatimiza Mungu wetu. Haijalishi umengojea miaka mingapi. Neno la Mungu limetuambia katika Mathayo 7:7 ya kwamba ukiomba Mungu atatenda, ukitafuta yeye atakupa. Usione jambo gumu mbele zako, usione huo mlima mbele zako, usione huo ugonjwa jioni ya leo. Ona mkono wa Bwana, ona ukuu wa Bwana, ona ukuu wa Bwana, ona ukuu wa Jehova. Mashevo ya Jesus. Yes, Father. Hakuna kama wewe. Oh, unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza kutenda, unaweza mambo yote Bwana, hakuna kama wewe. Unaweza Jehova, mwambie Bwana, unaweza kutenda, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Baba yangu wewe unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo, mwambie Bwana, makubwa zaidi ya niomba. Baba, una uwezo wa kutenda, una uwezo wa kutenda zaidi na zaidi Bwana, una uwezo wa kutenda zaidi na zaidi Bwana, una uwezo wa kutenda. Wewe ni mkuu sana Bwana, una uwezo wa kuinua Bwana wanyonge, unaweza kuinua na zaidi Bwana, unaweza kutengeneza njia. Wegaimo na maki nitwako wenye heri ya tone watagagai, unaweza Bwana. Haleluya, haleluya. Unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza mambo yote Bwana, zaidi ya niombayo. Ungetaka mahali ulipo uinue imani yako, mwambie mkono wa Bwana waweza. Kwa hakika atakutendea zaidi na zaidi, anaweza tenda zaidi hata venye uombavyo. Yeye ni mkuu sana. Bwana kuinua na kupa sifa. Yes, Unaweza kufanya, unaweza kufanya Baba yangu, unaweza Bwana, unaweza kutenda, unaweza kutenda jioni ya leo unaweza Bwana, mambo makubwa. Ndio Baba yangu, zaidi ya niumbavyo. Nina imani nawe Baba yangu, yes Father, ya kwamba unaweza kufanya mambo makubwa Jehova. yes Father, Nina imani nawe Jehova, unaweza Bwana, nina imani nawe, Unaweza unaweza Bwana. kufanya mambo wewe ni makubwa. mkuu sana Bwana, Nina imani na wewe Yesu Kristo, unaweza ya Jehova, kwamba unaweza kutenda mambo ya ajabu Unaweza. ndani ya maisha yangu. unaweza Bwana, Naweza kubadilisha Mungu wangu. unaweza Bwana, Lord, you can change the situation, oh God. unaweza Bwana, Unaweza badilisha hali inavyoonekana Baba. Unaweza kutupa uso mpya Mungu wangu. Unaweza
unaweza kutupa mwelekeo mpya Baba yangu. Hakika unaweza na kupa sifa, hakika unaweza na kuinua Jehova, hakika unaweza kutenda mambo ya kiajabu Baba yangu. Jehova, ninakupa sifa, ninakuhimidi, naliinua jina lako kwa uwezo wako Baba. Unaweza kutenda kadri ya uwezo wangu Baba, unaweza kutenda Baba yangu zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya mafikra yangu Jehova. Unaweza kutenda Baba zaidi ya ninavyoona Mungu, zaidi ya muonekano wangu na mwelekeo wangu Jehova. Unaweza kutenda, unaweza kufanya Baba. Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Haleluya, ninakupa sifa Jehova. Unaweza Baba. Unaweza kuinua, unaweza kubadilisha, unaweza kuokoa, unaweza kurehemu, unaweza kurudisha mali iliyopokonywa na mwovu, unaweza kurejesha ndoa zilizovunjwa na shetani, unaweza kurejesha amani iliyopokonywa na mwovu shetani. Unaweza Baba yangu kurejesha amani, unaweza kurejesha uhai palipoonekana kama imeisha, unaweza kuponya ambaye anaonekana ni mwisho, unaweza kuwa mwanzo wa mtu ambaye anaona ni mwisho wake, unaweza kutangulia popote tuendapo, lolote tufanyalo. Unaweza Mungu wangu, unaweza kutawala nchi yetu Baba yangu, unaweza kusimamisha uchumi Baba, unaweza kuendelesha nchi jinsi unavyotaka, unaweza kutawala kadri na mapenzi yako, unaweza kufanya jinsi utakavyo Baba yangu, unaweza Baba yangu kubadilisha, unaweza kuinua, unaweza kuokoa Baba, unaweza kurejesha amani pasipo na amani, unaweza kurejesha ndoa zilizovunjika jioni ya leo, unaweza kuleta uhuru kwa waliofungwa. Oh my God, you can walk to the captives, oh God, you can free the captives, oh King of all the glory. Gai wako unaweza Jehova, no tamushara jereni no hori yale ugera, no tamushara prizoni na narekera yale ugera Jehova. Unaweza kutembea kwenye koti na ukapeana haki Jehova. Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Unaweza kufanya kesi kawe rahisi na haki kuonekana Baba. Unaweza mambo yote Bwana. Unaweza kurejesha amani. Unaweza Bwana. Unaweza kurejesha Baba yangu. Oh, Jesus. Tunakuaminia Mungu wetu. Tunaamini unaweza. Oh, Jesus. Tunaamini unaweza fanya Baba. Unaweza makubwa. Umetufanyia na tunaamini utafanya Baba. Umetutendea na tunaamini utatenda Baba. Unaweza Bwana. Siku zote za maisha yangu, hakika wema nazo fadhili
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nako fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ndani ya uwepo wako nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema zitakufuata wema na fadhili za Baba siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi.
Omega. In our lives, you are Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Alpha and Omega in our lives, Lord. You are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega in our lives, Lord. No one like you, Father. We give you glory and honor, Lord. You are able, Father. You can change the situation, Father. We give you glory, Lord. You are mighty, Father. No one like you, God. No one like you, Father. No one like you, Lord. We worship you, Father. No one like you, Father. We worship you, Father. We give you glory and honor, Father. Mwambie Bwana jioni ya leo uko katika uwepo wake. Unatambua nguvu zake zinaweza kutatua shida yako. Jioni ya leo tunapoendelea kumwabudu tukisema hakuna kama yeye, anaweza mambo yote. Hakuna silaha iliyo kinyume na maisha yako mpendwa. Unapomwabudu Mungu wetu jioni ya leo mahali ulipo, Jehova ndiye ngao lako la maisha yako. He is faithful. Anaweza mambo yote. Anaweza makuu. Anaweza kutenda zaidi na zaidi. He is able, Father. He is able, Lord. He is able, Father. Oh, hallelujah. We need your Father. Our desire to see your Father in our life. Oh, Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour need you. My one defense, I love just man. Oh God, I need you. Lord, I need you. Oh, need you. Every hour need you. My one defense, my righteous strength. Oh Lord, now I need you. Oh Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour need you. I want defense. I just strength. Oh Lord, how I need you. Speak to your Father this evening. Tell him that you need him in your life. We need your Father. Tunakuhitaji Bwana. Lord, I
I need you this hour. Kaine fatairi one wetu. Lord, I dearly need you. Lord, I dearly need you, Jesus. Lord, I need you. Kaine fatairi one we Jehovah. I need you. I need you, King of all the glory. We need you, Father. I need to worship you. We need you, Father. I need to exalt you. We need you, Father. I need you, God. Lord, I need you. Lord, I need you. Lord, I need you. God, never tire you on a wetu. Never tire you on a way the vito. Never tire you on a hinya wakuna da shiaku. Never tire you on a wedo waku. Never tire you on a tugi waku gayu. Never tire you on a wedo waku amagania. Never tire you on a way Jehovah. Lord, I need you. I need your mercy, I need your love. I need your presence, oh Jesus. I need you, God. Lord, I need you. Gaine fatairi one wagatoro makada. Toro makaleriri gaimona na gaimotsugi. Nene fatairi one wenigada hota gogodadaya. Edereda gogodadaya na manaraho. Tare nawe dike hota niye gai. Tare nawe dike hota na dike tiria. Tare nawe dike hota na nonyenye niyonedo. Tare nawe da hota kogoa gai. Tare nawe dike hota Jehovah. Tare nawe niye gai dike hota. Neda gote ana neda kwa bararia. Tare na hinya waku dige hota Jehovah gai. Tare na dashia kudige hota mutora muoyo. Takenyito wakone wedige tiria. Takero manande dige hota magario mamuhuro yo ario gai. Nedada goda yatu. Zeda go shokeria gaza tu gai. No de tare na wedige hota. Devi kadeta modo dige hota. Devi kadige tiria. Devi kaitanyite to wakone wedige hota. Erio manu mako ketera hinya baba. Tare na dige hota go tiria wakane ogai. Oi tare na dige hota molari. Ike hota komereria wakuta kenyitsunewe. Itake tokoleria newe no nyine megoro yako. Rako no shaka ya no de nawe dike shaka ya mwadani. Rako washere washaka na kukuabara yetu. Rako kwenye heria na kuhodada yetu. Hallelujah, Jesus.
waku wĩ harĩa ũrĩ, ambararie wĩtĩkio waku, ambararie ngoro yaku, agwĩkĩre hinya. Usha Jehova, Goroshinya muthamaki mwega wa ino omo aria matete mwihoko Ngai wa matu-inĩ rumukia ngoro ciao to nĩ ũhotaga Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe muthamaki twagũkumia Ngai nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai wa matu-inĩ rĩkana rĩ Ngai witũ wĩhotahotagwo we wĩ hinya we wĩ mũtheru ngoro ici Mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ aya Mwathani maumĩra mawĩra mao ngoro cio cinamĩte aya Mwathani matarĩ na hinya matarĩ na mwĩhoko aya Mwathani Jehova mena ciũria meciria mao Mwathani mena stress Ngai wa matu-inĩ aya me mawĩra-inĩ mao thaa ici Ngai aya Mwathani me mĩciĩ Ngai witũ mona tumekĩre TV ya Theophilus Ngai na nĩgetha ũmekĩre hinya hwainĩ wa ũmũthĩ tũhoya Ngai ũmekĩre hinya tondũ nĩ ũhotaga Ngai wa matu-inĩ na gũtirĩ ũndũ ona wa mwana kũrema Ngai nĩ ũhotaga Ngai witũ ni hotaga muthamaki mwega unaweza mambo yote Mungu wetu unaweza wewe ndiye kimbilio letu wewe ndiye mshana wetu wa karibu hakuna kama wewe ni hotaga Ngai witu ndurware moni undu ona ũrĩkũ Ngai mkono wako Bwana unaweza mkono wako Bwana unaweza, mkono wako Bwana unaweza, mkono wako Bwana unaweza, mkono wako Bwana unaweza Bwana, tunapoendelea kukuabudu Baba yetu, hakuna kama wewe. Mkono wako waweza Bwana, mkono wako Bwana, mkono wako unaweza, mkono wako Bwana Baba unaweza. Baba yetu we, mkono wako Bwana unaweza, mkono wako Bwana unaweza. Mwambie Bwana mahali ilipo unaweza, anaweza mambo yote. Hakuna Mungu mwingine kama yeye, anaweza mambo yote. Thank you, Jesus.
jioni ya leo. Mkono wako unaweza kubariki Baba yangu. Mkono wako unaweza kurehemu Jehova. Mkono wako unaweza kuinua na kuhifadhi Baba yangu. Mkono wako unaweza kurejesha. Mkono wako unaweza Bwana. Wako wakugaine kuhotaga. Na wako wakunetua wanire Jehova. Yawerire Musa oekarula joikie maine Ngai. Yawagu wako wakune wanakiri ogete manjira. Nyawaku Ngai na wonekete ona miturire-ini itu Ngai wakwa. Waine wa umothe turaguthathaia ni tondu wa hinya waku kuonekana miturire-ini itu. Turaguthathaia ni tondu wa wendo waku kuonekana miturire-ini itu. Ona nigutuhe kirathimo Jehova. Ngai wakwa ni turathimite na ciana na mĩciĩ. Turathimite na handu tũngĩũka gũkũrĩrĩra Baba. Turathimite na mawĩra, turathimite na athuri na atumia. Turathimite na financial breakthrough. Nĩũtũhoneire ciana citũ na aciari aitũ. Nĩũtũgitĩrĩte kuma mogwati-inĩ ma ndaimono. Nĩũtũgitĩrĩte kuma mogwati-inĩ ma mũcukani. Nĩũtũgitĩrĩte Jehova kuma maũru-inĩ ma mĩthemba yoyothe. Nĩũtũgitĩrĩte Ngai mwene hinya kuma mĩtino-inĩ ya barabara. Nĩũtũgitĩrĩte Ngai kuma ciĩko-inĩ cia ũrathoni Jehova. Nĩũtwehereirie gĩconoko mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩũtwehereirie ruo na mathĩna na mĩtangĩko mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũcokeirie gĩkĩro kĩrĩa kĩendete kuoya na mũcukari. Nĩũtũhũrĩte nguo ya gĩconoko gatũma nguo ya ũtũũria. Nĩũtũhete gwĩtĩkĩrĩka Ngai wakwa. Nĩũtũhete Ngai gũtũũra muoyo. Tũcenjeirie mĩtũrĩre na njĩra ya mwanya. Tũthamakeire mũthamaki wa Zayuni. Nĩũtũrũĩrĩire mũrũi mbara mũnene. Tũrũgamĩte ithenya-inĩ ũkarũa mbara citũ. Niwe Ngai ucenjetie mĩtũrĩre ĩno Ngai. Niwe Ngai ũhonanagia mũthamaki mwega thĩinĩ wa ndini ndiku Ngai wa matu-inĩ. Kĩrango ici hinya mũthamaki Mwathani nĩ twakwĩnyihĩria tondũ nĩũhotaga. We no gũtongoria mĩtũrĩre itũ. We nĩwe tũkwĩhoka Ngai witũ. Tũkwĩhoka kiugo gĩaku. Tũkwĩrĩgĩrĩra Mwathani Jehova Ngai. Mawĩko maku manene Ngai tondũ nĩũhotaga Ngai na ndũremagwo. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha Baba yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Oh, nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Baba
sasa nimeamini Bwana, nimekubali utaniponya Bwana, nimekubali utatimiza Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha hapa nilipo, najua unaweza, nimekubali Bwana, utanitia nguvu, nimekubali Bwana, siwezi peke yangu Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha aliyeniokoa anaweza, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, mwenye uwezo, nimekubali Bwana, ongea sifa Bwana, tawala maisha nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha atanitia nguvu Baba yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, jioni ya leo nina imani, nimekubali Bwana, tawala maisha hata na umekubali ya kuongoze, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha ya kwamba wewe ni muweza wa yote Baba, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha wewe mnyinyizi wangu Bwana, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali jioni ya leo, nimekubali, nimekubali Bwana, tawala maisha ya kwamba utaongezeka ndani yangu Bwana, nimekubali, mimi nitapungua, nimekubali, ongezeka ndani yangu Bwana, nimekubali, ongeza imani yangu Bwana, tawala maisha niongeze Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali tawala maisha yangu Baba, nimekubali Bwana, nimekubali wewe ni Ebeneza wangu Bwana, nimekubali utanifanyia amani Bwana, tawala maisha utanishikilia mama yangu wewe, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali Bwana, tegemeo letu, nimekubali hata sasa utanena Baba, tawala maisha nene ya huyo amefika mwisho Baba, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali Bwana, haleluya, tuko mbele zako, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali. Mwimbie Mungu kwa sauti ya upole tu, mwambie umekubali. Inua tu mikono yako mwambie,
tawala maisha yangu. Mwambie umekuwa kujiongoza, lakini umekubali. Kubali Bwana, oh Bwana tutangulie. Kubali Bwana, haleluya. Kubali. Neno la huyu mzee jioni ya leo Bwana, tawala maisha ako mbele zako Bwana. Huyu mama kubali Bwana, amekubali Bwana. Mwambie Bwana umekubali akuongoze, tawala maisha yangu. Mwambie tumekubali Bwana. Tumekubali Bwana, tawala maisha. Si nguvu za kazi tunazofanya, tumekubali Bwana. Tawala maisha ya huyu mzee Bwana, tumekubali Bwana. Tawala Bwana, tawala maisha yake Bwana, tawala tawala maisha huyu ambaye amefika mwisho. Mwambie Bwana hata vita imekuwa mingi, umekubali Baba ndiye atakutangulia. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimeona siwezi peke yangu Baba yangu, nimeona siwezi na nguvu zangu Bwana, nimeona jamii yangu haiwezi bila wewe. Umekubali ongoze haya maisha yako, umekubali akuongoze katika jina la Yesu, akutangulie tu. Mwambie umekubali aongoze ujana wako mahali ulipo. Ukiwa mama mwambie akuongoze, ukiwa mzee mwambie umekubali jioni ya leo. Usione unyonge wako, tawala maisha. Wakati mwingine uliona kama hauwezi, mwambie Bwana yeye ndiye atakushikilia. Umekubali atajibu ombi lako na dua, atakuponya mahali ulipo. Hiyo kesi ulio nayo Mungu atatatua. Baba tumekubali ndani ya uwepo wako Bwana. Haleluya, haleluya. Tawala maisha Baba yangu, nimekubali Bwana. Haleluya, nimekubali wewe ndiye utaniongoza. Nimetambua ya kwamba una uwezo wa kunitatulia shida. Nimekubali Bwana, pokea sifa. Nimekubali Bwana, haleluya. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mwambie Bwana umekubali. Fungua kinywa chako, umekubali akulinde kwa imani na matendo. Bwana utatimiza, wewe utatimiza, mwenye uwezo. Mfalme mwema ni wewe. Daudi akasema, je, yona mwenye haki ameachwa na wewe Baba? Huwezi ukaacha watoto wako wahangaike Baba. Huyu Baba jioni ya leo amefika mwisho. Chunguza Bwana moyo wake Bwana, walia. Oh Bwana, unaweza, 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 unaweza
tutakutumikia pia nasi Baba, pia nasi tutakutumikia, pia nasi tutaweka imani zetu kwako Bwana. Huyu mzee ameweka imani yake kwako Bwana, huyu mama ameweka imani yake kwako Bwana, huyu kijana jioni ya leo hatutaona utajiri wetu, hatutaona mali yetu, hatutaona nchi yetu. Mungu wetu Bwana, tutakutumikia. Oh, wewe unaweza, Mungu wenye uwezo Bwana. Unaweza Baba yangu. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa na utukufu ni zako. Ni wewe Bwana. Ni wewe mfalme wa wafalme. Ni wewe mtakatifu wa watakatifu. Ni wewe Baba mweza wa yote. Ni wewe pekee Bwana. Ni wewe peke yako tunaabudu. Ni wewe pekee Jehova. Wewe peke yako tunaimbia. Ni wewe pekee Bwana. Ni wewe peke yako tunasifu jioni ya leo. Nimekubali Bwana utawale maisha yangu. Kiri na mdomo wako jioni ya leo. Ambia Mungu nimekubali. Nimekubali Baba yangu kwa wewe